Arĩ thikũ ya gatatũ thutha wa mũtaratara wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kũrugũrio, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte mũtaratara ũyũ no ũrathiĩ na mbere oro wega, namba ya Akenya arĩa mareyandĩkithia ĩgĩthiĩ o na mbere na kuongerereka. No makaya megiĩ mũtaratara ũyũ no mathiĩte na mbere na kũiguĩka kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, aingĩ makiuga ona matiĩyandĩkithĩtie kumana na thĩna wa mĩtambo. Andũ aingĩ matirĩ maramenya nĩ atĩa tondũ ũrona mũrwaru arauma gwake mũciĩ na nĩ arĩ kandi ĩyo na nĩ arĩhagĩra, akinya thibitarĩ akerwo kandi ĩyo ndĩraruta wĩra na ndarĩ mbeca, ĩkabidi atwarwo thibitarĩ ya private o ĩrĩa ĩtarĩ mbeca. Rĩu arwaru aingĩ nĩ maragiĩka mũno especially andũ aya akũrũ, andũ aya mabataraga gũkorwo magĩthondekwo nĩ maragiĩka mũno tondũ aingĩ mariraga na ciana ciao. Rĩu mũndũ wĩna higo kana thĩna ũngĩ tondũ ndarathondekwo thaa ici rĩ, ũcio akua gũkua kĩ? Na nĩ mũrĩhu. Niĩ ndĩraria ta memba wa nyamũ ĩno ũrarĩ wa memba wa NHIF. Nyamũ ĩno yetwo thibu nginya wageria kũ register ndĩra register namba ici maraheana. Na tiga ona gũkĩ register ndĩrakĩrĩha. No we nĩ ũrarĩha. Kaĩ tũrathiĩ atĩa? Kũringana na marĩgĩtarĩ, arwaru aingĩ na makĩria arĩa marĩ na thĩna wa higo nĩo marathĩnĩka na njĩra nene kuona thibitarĩ nyingĩ iria iheanaga motungata maya itirĩ iraheo kandarathi ya SHA. Tondũ patient aitũ matiramenya atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũrarehwo rĩ, tũrambĩrĩria kũ na kũ. Ta rĩu nĩ marĩhagĩrwo ciringi 9500 na magekwo dialysis, no nĩ ũrakora nginya kũmwe na kũmwe matiraheagwo nginya cindano cia gũthecwo. Na rĩu rĩ, nyamũ ĩno nĩ ĩrarehirwo, public participation has not been done. Our patients are not aware about this thing. Rĩu ngũria ũrĩa kũngĩhoteka rĩ, atĩ maũndũ maya maharakicwo nĩgetha kandi cianjĩrĩrie kũruta wĩra, andũ matige gũteceka mũno na arwaru ao. No akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ atarĩirie atĩ kũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩronekana no akoria Akenya magĩe na wetereri. Kwa sababu ya ile overloading of the system wakati watu wana register, lakini tulisema ya kwamba mtu akifika katika hiyo hospitali aweze kuhudumiwa, ni kwa sababu baada ya hayo ataendelea na tutaweza kusajili kila mmoja wetu. Kuko na shida ya transition kati ya NHIF na SHA. Kwa hivyo kutakuwa na shida kidogo tu, lakini itasawazishwa kwa sababu tumebadilika tu mara moja, na ujue tulikuwa tunasonga mbele, mara inasemekana tumeenda kotini. Gũkinyĩria rĩu, andũ makĩria ma mirioni 12 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na mũtaratara ũyũ wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.